Hatirĩ ũndũ ta nganja gavana wa Migori Zakaria Okoth Obando egũikara rũmande nginyagia Wakana kiumia gĩkĩ rĩrĩa igoti rĩgatua kana nĩakarekererio na bodi kana ca. Itua rĩrĩ rĩgĩũka thutha wa mawakiri a mwĩkũĩrwo magĩtongorio nĩ Cliff Ombeta, Nicholas Obinja na Roger Sagana gũkĩrĩra mwena wa thitango makiuga Obado nĩ araumwo ihoto ciake arĩ ta mwĩkũĩrwo, imwe ciacio arĩ kwaga kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmũbatiĩ ta gavana. Mwena wa thitango ũgĩkuruhania wakiri Jacob Odari na Alexander Muteti ũkiuga thitango iria ing'etheire Obado ciĩna ũritũ mũkĩru. We are urging this honorable court, when it will retire to make its ruling, to invoke a balance of rights of an accused person and the rights or the sacrosanct right to life. And that is why we must invoke Article 22 of the Constitution, which says that the moment we feel that our rights, fundamental rights, are being threatened, then we shall come to court. And this is what we have done. We have made an application. Mwĩhĩtwa ũrĩa ũrehirwo igoti-inĩ nĩ abitha wa ũthuthuria Clement Mwangi ithenya-inĩ rĩa DCI ũgĩtumũra ndũgamano kuona nĩ wonanĩtie Obado ta mũhĩnga harĩ ũthuthuria, gũkũ ũkĩonania atĩ kũrĩ na oragani atatũ matarĩ maraikio ngono. Haha mwena wa thitango ũkiuga Obado abatiĩ gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyita itemi njũragano-inĩ ya mĩoyo ĩrĩ kuona Sharon nĩ ohete nda na kũringana na gatiba mũtũrĩre wanjagĩrĩria mũtumia oha nda. The accused person should be patient enough at this stage, and you decline to grant bail. Angĩ arĩa marĩ moko-inĩ ma borithi nĩ hamwe na mũteithĩrĩria wa Obado David Oyamo, ndereba wa ngari ĩrĩa yahũthĩkire Jackson Otieno na ũrĩa warĩ MCA wa Kanyanduto Lawrence Mura. Jaji Jesse Lesit nĩwe ũtanyĩtwo gũkarekereria itua rĩa kana Obado nĩ akarekererio na bodi kana ca. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.